Thikũ ĩmwe thutha wa ministry ya KIGINA kwandĩkĩra mbunge ĩgĩtarĩria kĩhĩri kĩa mogarũrũku marĩa ngĩthingĩrĩrio gũtabania bajeti-inĩ ya bũrũri watho wa KIGINA ũngĩaga kũhĩtũka mbunge-inĩ. Kanju ya magavana nĩ yumĩrĩtie kũregana na mendekithia maya ma kũrenga KIGINA kĩrĩa kĩendekithĩtio gũthiĩ makaunti-inĩ mwaka ũkĩte na mũigana wa ciringi birioni 5. We note with concern that the National Treasury intends to reduce the county equitable share by 5 billion from the 400.12 billion allocated in the Division of Revenue, DORA, after a mediated process. This unilateral decision does not only undermine the spirit of devolution, but also jeopardizes the essential services to be delivered to millions of Kenyans. Kũringana na rĩendekithia rĩa ministry ya KIGINA, kaunti ingĩgaĩrwo mũigana wa ciringi birioni 395 ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra. Harĩ mũgarũ na rĩendekithia rĩa ciringi mirioni 400 iria ciĩguithanĩirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya bunge na maseneta, magavana makihinyĩrĩrio na kĩwatho thirikari nene nĩ ĩbatiĩ gũtinia bajeti yayo ndeti ya makaunti. That the council rejects this proposal in totality and demand that the National Treasury retains the county equitable share as enumerated in the Division of Revenue Act 2024 after the mediated process. Igũrũ rĩa maya magavana nĩ morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũrekereria mũigana wa ciringi birioni 63.3 cia makaunti mbere ya gũthira kwa mwaka ũyũ wa KIGINA kiumia gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa ũgĩcũngĩrĩria gũthianĩrĩra kwa mathirĩ. As it is, many counties are struggling to pay salaries because we only received the allocation for April this week, and we are now asking that the allocation for May and for June is disbursed so that we can be able to meet the obligations of providing service delivery, especially in health. So it is critical for us to get the full disbursement of up to June for us to be able to pay monies that are owed to KEMSA and other suppliers, so that we can have money flowing in the economy of Kenya. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ magavana aya nĩ matabanĩirie mĩario na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan na kũmincha na maiguithanĩria gũtigĩrĩra mathirĩ mothe ma makĩria ma ciringi birioni 8 ma rũhonge rwa NHIF kũrĩ makaunti nĩ marĩhwo mbere ya kũhĩmbĩria mũtambo mwerũ wa kũheana motungata ma ũrigitani wa SHA. That the Ministry of Health shall ensure that the 8 billion shillings owed to county facilities by the defunct National Health Insurance Fund will be paid even as we roll into the new SHA fund. It will not be possible to settle those debts for KEMSA unless we get our full disbursement, because we have to make a hard choice between paying debt for KEMSA and paying salaries for the workers who are working in those hospitals. Mũgarũ no magavana ya maugĩte motungata ma mũingĩ nĩmo megũtharara kuona matigũkorwo na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra motungata macio, ũndũ ũmwe na mangĩ ũhoti wa kũrĩha mathirĩ ta ma rũhonge rwa wendia wa ndawa bũrũri-inĩ rwa KEMSA. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.